Tũcokereria ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitana ithuĩ thĩinĩ wa ndurumeni tũtiagĩũka mũkĩro wĩngĩ wa studio mũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩgũnda mũno makĩria ti thũgũrĩ ya mĩgũnda wendia na ũgũri wayo nĩ kaũntĩ itiganĩte imwe nĩ ikoretwo ikĩongerera magoti ma mĩgũnda kwa mũhiano kaũntĩ ya Kiambu tũkorwo tũkĩhutia ũhoro ũcio na harĩ ingĩ ikoretwo ikĩendekithia kuongerera magoti maya kaũntĩ ya Kajiado nayo nĩ yarĩrĩirie ũhoro ũcio thĩinĩ wa mbunge ya kaunti hayo nĩkĩĩ kĩratũma kaunti cianjie mũtaratara ũyũ na nĩ ha thirikari nene yũkagĩra harĩ ũhoro wĩgiĩ magoti marĩa makoragwo makĩrĩhio arĩa mena mĩgũnda makĩria ũguo ningĩ wonaga ũrĩa mataũni makoragwo mahatĩkanĩte kwĩna mũhatĩkano mũnene gũtirĩ na barabara ũhoro ũcio ũkoragwo ũkĩhanĩka atĩ na kwĩna thirikari icio igĩrĩ thirikari ya kaunti na thirikari nene mũgeni witũ mũthenya ũmũthĩ nĩ surveyor kana thorobeya na Gĩkũyũ kaine ta Kigathi Kionywe kuma kũrĩa Kikuyu kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ gũtũteithĩrĩria gũcokia ciũria ici karibu sana. Thank you Mr. Mushoki. Thank you mũno makĩria. Ndakena gũkorwo thĩinĩ wa Inooro hwaĩ-inĩ mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ĩno ĩrehete warĩ mwari kaunti-inĩ ciothe ti Kikuyu ti Kiambu ti Kajiado thirikari nĩ igĩrĩ na thirikari ya national nĩ ĩkĩrĩa magoti mayo ma nyamũ ciĩtagwo transfer stamp duty fee na rĩu makĩna magoti mangĩ mayũkĩte merũ maretwo land rates tũkĩũria kana hihi nyamũ ciĩtagwo freehold title deeds kana ibatiĩ gũkorwo ikĩrĩtwo nĩ thirikari cia county na ngwambĩrĩrie ngwĩre atĩ mĩgũnda thĩinĩ wa Kenya thĩinĩ wa katiba ya Kenya chapter 5 article 61 ikiuga mĩgũnda yothe thĩinĩ wa Kenya nĩ ya andũ othe aikari a Kenya nĩ akĩracibaya maita matatũ nĩ harĩ mĩgũnda ĩtagwo community land rĩu community land nĩ ya andũ ta Maathai arĩa makoragwo mena mĩgũnda mĩnene mũno makarejistwo tarĩ o ene mĩgũnda marĩ othe na nĩ hakĩrĩ mĩgũnda ĩtagwo ya public land ĩyo nĩ ĩrĩa mĩgũnda ĩkiuga nĩ ya thirikari nĩyo ĩkiuga ũhoro wa mĩtitũ ũhoro wa njũĩ irĩma-inĩ kũrĩa ndege igeraga kũndũ kwĩna marsh areas macukuru barabara railway lines na kũrĩa igũrũ nĩ kwa ũguothe ĩtagwo public lands nĩ harĩ mĩgũnda ĩtagwo private lands na private land nĩyo tũkiuga ũhoro wayo nĩ ũgĩkorwo ndaka 300 yakorwo ĩkĩaria ũhoro wa leasehold na ũhoro wa freehold freehold nĩ ĩtagwo absolute title deeds iria kuma gĩkĩo gĩtagwo free nĩ kuga free thĩinĩ wa gĩthũngũ gĩthoma thĩinĩ wa Oxford Dictionary yuga free nĩ kuga atĩa free nĩ kĩndũ gĩa kũnengerwo wanengerwo thimũ ĩno nĩ gũkiuga nĩ ndakũnengera ithiĩ gwĩtia mbeca nĩ kuga nĩ ndakwenderia kana ngwenda ndagũkomborithia ũguo no matũmenye difference ya freehold na leasehold title deed nĩ kuga atĩa rĩu county imwe nĩ ikĩhingũrĩte mĩeke ĩyo na igakorwo ta Kiambu kwĩna finance bill ĩrehete warĩ mwari yambĩrĩirie yarehirwo nĩ gavana wa mbere 2016 na ikiuga mĩgũnda yothe nĩ rĩtabu which is true nĩkuga atĩ angĩkorwo nĩ gwatuĩka municipality nĩ kũrĩ watho wa county wakiuga nyamũ yatuĩka municipal kana mũthibari wa kanjũ nĩ gũkiuga atĩ mabatiĩ gũgĩcokia kanyamũ kanini nĩgetha at least barabara igĩthondekwo maĩ magĩkĩrwo na cukuru igĩthomwo cia ici cia ECD no tũrakĩonire mongereire igoti rĩu rĩongereirwo almost 300% kũringana na ũrĩa rĩbatiĩ gũgĩthiĩ na mbere. Nĩkĩĩ ũhoro ũcio ũrarehe thĩna mwaka ũyũ tũrĩ wa 2023-2024 na nĩ watho wahĩtũkĩtio harĩa 2016 watho ũcio rĩrĩa warĩhĩtio 2016 nĩ wokire na nĩ wakĩrĩkana hĩndĩ ĩmwe ona gavana we mwenyewe nĩ atuĩka atĩ na kanyau gaciara nĩ gwatuĩka nĩ kũrĩha rate atĩ mũtumia athiĩ kuna mbembe no aiguĩte ruma yarĩ politics no rĩu mũndũ etirwo gavana Kabogo nĩacokire tũkĩmwĩta tondũ nĩgetha watho wĩtĩke watho wa mbere wambaga gũproposwo nĩ mũndũ wetirwo minister wa lands CC wa lands akawa propose wa county assembly na nĩ gũkorwo na committees cia county assembly chairman wa mĩgũnda na physical planning makami-draft makamĩtwara assembly nĩgetha ĩcoka ningĩ ĩtwarĩrwo mũndũ wetirwo wa Njikũ nyamũ ĩtagwo public participation makĩũrio kana hihi nĩ mekwenda mĩgũnda yao yambie kũrĩtagwo kana yambie mbia ibatiĩ gũkorwo igĩtwarwo thĩinĩ wa county na rĩrĩa yakĩrehirwo nĩ twakĩmĩregire na twakĩmĩrega nĩ yacokirio o mbunge ĩyo gavana akorwo na hinya wa kuga we mwenyewe rĩ nĩ wa main post ũrĩa agĩkĩenda na rĩrĩa mũndũ atuĩrwo gavana Kabogo nĩ twateng'era nake mũno nĩ ambire kũmiga kando
na ndĩahutirio rĩngĩ na mĩgũnda ndĩambirie gũchanjwo rĩngĩ. Yarĩ ho no ndamũtũmĩrire 2016 gwe yahĩtũkirio nĩ mbunge ĩrĩa yarĩ kuo. Ngwĩciria matiamĩthomete wega makĩrĩ kuo tondũ korwo nĩ mamĩthomete wega nĩmangĩonire ũrĩa tũrachanjio mĩgũnda itũ ĩrĩa twarũire itũ kĩũmbe ĩrĩa iguaga andũ a mau ta guka witũ kĩrathiĩ hakuhĩ nĩ wa mĩgũnda ĩyo ĩcoka ningĩ tuĩke atĩ nĩyo ĩtagwo freehold na freehold leasehold nĩ kuga atĩ mĩgũnda kuma tene ya leasehold yaheagwo andũ arĩa metagwo non citizen a Kenya. Nĩ ũkona mũndũ ndĩramenya kũrĩa nĩahetwo leasehold ya 989 years. Rĩu nĩ watho nĩ wagĩũkire makiumia kuma 25 years and above. The maximum is 99 years ũngĩheo ũrinyuage after yathira. Na gatiba ĩno njerũ. Na gatiba ĩno ĩkĩrĩ njerũ. Rĩu ĩno itũ ĩragĩtuĩka ithuĩ twĩna mĩgũnda kĩũmbe nĩ ũkora mũgũnda wakwa wĩna thirĩ na wathiĩ mathaa maya wĩka subdivision okorwo nĩ ta mũndũ ũrenda gwatũrĩra mũtumia na gwatũrĩra ciana ciake ũramba gũsubjectwo nĩ county government ũkerwo thiĩ ũrĩhe thirĩ. Wathiĩ mathaa maya thirĩ wa mĩaka 8 nĩ ũrerwo thiĩ ũrĩhe thirĩ wa mĩaka 8 na hena penalty o mwaka ũmwe mararehe mũndũ penalty ya 3% yake ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrĩha ũkageneria na harĩa ũguo ha thirĩ na arias cia mĩaka yothe ucoke ningĩ ũrĩhe wĩna mũgũnda thĩinĩ wa kaunti ya Kiambu ũkũrĩha thirĩ kuma harĩa mwaka wa 2016 marabakire kuma 2016 no hĩndĩ ĩyo watho wacio wahĩtũkio ndwarutithirio no watho nĩ watho warĩkĩtwo ndũthekaga rĩu hĩndĩ mekire arĩa mokĩte magĩũka tondũ watho ũcenjagio hingo ciothe finance bill ĩbatiĩ gũkorwo ĩcenjio mwaka o mwaka na ĩkambĩrĩria kũruta wĩra ngwĩciria makorwo magĩũka MCA matirĩ na kanya ya kũmĩcenjia rĩu nĩ tũrambirie kũmarĩria kũmera rĩu tondũ thirikari ĩno nĩ ũkire thirikari ĩno ya Mheshimiwa Ruto na nĩ thirikari ya gũkĩo mũndũ ũrĩa mũnyinya kĩambate ĩtagwo bottom up na rĩu tũkĩkĩra atĩ nĩ twarĩha mathirĩ ma mwena ũrĩa na mũtũrĩre ũkĩrĩ goro mahinda maya the cost of living has really risen na ũkĩimpose rĩrĩa ũrathiĩ kwendia kamũgũnda gaku kana ũrathiĩ gwatũrĩra ciana ciaku kamũgũnda gaku ũrĩhe makĩria ya ũrĩa mũgũnda ũcio ũbatiĩ gũkorwo ũhana. Nyamũ ĩno he nyamũ ĩtagwo Kiambu valuation law nĩyo document ya legal ya kwambia gũchanji mĩgũnda na kwambia kũrĩti mĩgũnda ya act ya 2016 na nĩ harĩ nyamũ ĩtagwo urban areas and cities. Rĩu wakwa kũrĩa gwĩtagwo urban areas nĩkuo ũrakorwo nĩ kũrĩa gĩcagi gwitũ ta kũrĩa gwĩtagwo Kanduma nĩ wakora mũgũnda wa Kanduma kũrĩa gwĩ interior mũno gwĩ cũcũ mũkũrũ na ndoĩ ũhoro wa rĩti na andũ ciothe nĩ kũigua nĩ ambia kũrĩhio magoti macio. Twakĩona nĩ wega mũno tũkĩrĩa andũ a Kiambu na aikari a Kiambu na MMC arĩa magĩthuĩtwo Kiambu na ndamenya kana tondũ gwĩ MMC maratũthikĩrĩria magĩtũmbe kwambia gũcenjia nyamũ ĩyo nĩ mekũhota kũmĩhota those clauses nĩ mekũambia gũciamend hihi next month na twakĩmera at least nĩ mabatiĩ maconsider andũ tondũ mũingĩ nĩguo ukaga atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ tondũ wakwa rĩ nĩ thara ũrĩkũ ingĩkorwo ngĩendia mũgũnda wakwa wa Kanduma kana kũrĩa gwitũ Kerwa ũrĩa ũtũma ndĩhe mirioni 1 ibatiĩ wathiĩ thĩinĩ wa valuation law ibatiĩ gũthiĩ ku evaluate kĩrĩa kĩrĩma mũgũnda-inĩ ũcio wa agriculture nĩgetha ũhote kũrĩha thirĩ ũcio rĩ production yenyewe rĩ nĩ njiganu ya kũrĩha kĩrĩa gĩretwo nĩ thirikari ũgora mũndũ ũcio uma mirioni 2 no ũretio 2.5 ũgakĩria atĩrĩrĩ to mwaka ũkĩndie mũgũnda ũcio no sasa ningĩ ũthiĩ rũni ũkombe rũni wongerere nĩgetha ũhote kũrĩha kanjũ. So it's a matter of now discussion tũkĩanĩra na county government na matũthikĩrĩrie makĩmenya mũndũ mahinda maya ndarĩ na kĩndũ gĩa kũrĩa nĩ kũũru bũrũri ti mwega tũikarĩte twaranie atĩ tuge atĩrĩrĩ tũkwambĩrĩria thĩinĩ wa mwaka mũgima rĩ tondũ thirikari nayo nĩ ĩrakĩbatara kũngania mbeca makĩria nĩgetha ĩhote gũtwarĩra mũingĩ oro ũyũ services icio ningĩ kĩrĩa tũmanengera nĩbatiĩ tuone umithio wake tũramanengera ti gũkĩmanengera kĩndũ no barabara citũ cikarĩte oro ũguo tũhũ nĩ ndĩagĩte barabara ingĩ harĩa hetagwo Kerwa ndikana ũthiĩte Kerwa harĩa ĩka 5 ũkiumĩra ũguo barabara ĩyo no ngĩhũrwo mbica no one tarĩ mũgũnda ũkũrĩmĩtwo na mwene atiga kũrĩma hihi athiĩ ranji nĩ ũrĩa ũhana tũne value ya kĩrĩa tũraneana thĩinĩ wa county citũ kĩrĩhwo thĩinĩ wa mashinani tuone umithio wa mbia citũ. National government yũkagĩra harĩ ũhoro ũyũ wothe magoti maũndũ macio nĩ madivovirwo ona mĩgũnda nĩ yadivovirwo especially ya counties no still rad mĩgũnda nĩ ya national tondũ angĩkorwo tũrathiĩ tũkaya mĩgũnda ya national rĩ tũgathiĩ tũkahanya mwĩtagwo stamp duty rĩ magoti makorwo maita merĩ nĩ harĩ igoti rĩtagwo stamp duty rĩrĩa mũndũ ũrathiĩ wĩka transfer ya mũgũnda
tuge mucoki nĩ oka gwĩ Kigathi nĩ enyerie mũgũnda nĩgetha mũgũnda ũke itũni rĩaku rĩ nĩ harĩ nyamũ ĩtagwo stamp duty na stamp duty ĩrĩhagwo kũringana na value ya mũgũnda ũrĩa ũhana koguo nĩ gũkorwo kwĩna 2% na kwĩna 4% koguo ũthi kũrĩha 4% ya value ya mũgũnda ũcio ũrĩa ũngiuma ũkanengera thirikari he nyamũ ĩtagwo capital gain wanameigua na nĩ yarehetwo thĩinĩ wa katiba ĩno na yatuĩka ĩrarĩ 5% rĩu nĩ yakĩo gĩtuĩke 15%. Capital gain ikiuga ati mũgũnda ĩkorwo ndagũrĩte mũgũnda ũcio wĩna value ya million 2 2021 rĩ na mathaa maya 2024 nĩ wongeire 200,000 rĩ icio 200,000 nĩ ũkũrĩha 15% onegere thirikari rĩu mũgũnda ũcio noguo tũracona nĩ gĩtũkĩrwo atĩ nĩ kanjũ ũgĩtua gwaka nyũmba yaku either residential kana nyũmba ici mũgĩaka cia flats nĩ wa subjectwo ningĩ ũthiũ ũheo nyũmba ĩtagwo clearance certificate na clearance certificate iyo rĩ no ũkorwo ũrĩhĩte nyũmba ĩtagwo land rates no ũkarĩha arrears na penalties ciothe ũrĩa wagĩtũire county government ũguo tũra impose magoti maita mana mũgũnda o ũmwe na mũgũnda ũcio kĩndũ na kĩmwe ũragethwo no na ũrĩ wa freehold rĩu ningĩ nĩ ũrĩrĩhaga marĩhi ma hena ngũrani gatagatĩ ka mũgũnda ũyũ freehold ũrĩa ũrĩrĩhagio rĩ marĩhi macio nĩ mahanaine maya ma mũndũ wĩna title ya mũgũnda wa leasehold marĩhi macio matihanaine ndikĩra mareka rĩu ũrĩa wa leasehold nĩ batiĩ kũrĩhwo tondũ nĩ mũgũnda wa gũkomborithia ũcio wĩna problem mũgũnda ũrĩa ũbatiĩ wĩna thĩna mũno nĩ wa freehold tondũ ana mathaa maya tondũ aingĩ maramenya kana nĩ batiĩ kũgoma methirĩ-inĩ andũ aingĩ makomeire thirĩ wa kanjũ mĩgũnda-inĩ yao matekũmenya no twagĩ kũmamenyithia na thĩinĩ wa station na kũrĩa twagĩthiĩ tũkĩra andũ mamenye atĩ mena thirĩ wa kanjũ and again twagĩkĩra kanjũ iyũke nĩgetha at least ĩmahe thirĩ mũnyinyi ona ũkorwo nĩ mũkanini rĩ kana makĩmaĩvire mũgũnda ũcio kuma 2016 makĩambĩrĩrie thirĩ mwerũ tondũ nĩguo thirikari ĩgĩthiaga no in fact open a loopholes cia wici rĩrĩa othe waigua hena handũ wĩna thirĩ ũcokagia handũ ũkuna kwana ũguo na thirikari ĩrucaga nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno ĩgiĩ magoti maya tũmenye ũrĩa hihi thirikari nene ĩngĩgitĩra andũ aya a kaũntĩ harĩ ũndũ ũngĩ ũkoragwo ũkoretwo ũkĩyumĩria wa ũrĩa mataũni makoretwo magĩkũra na makoretwo magĩkũra na njĩra ĩhana atĩrĩrĩ mũcokie na mũgũnda wa ĩka 2,000 mũcokie akanjia kwendia mũgũnda ũcio harĩa mũgũnda ũcio rĩrĩ hakagĩa gathoko kana ceceni ya kũnyuĩra maguta mũgũnda ũcio kendio gatũrangwo nginya andũ makanjia gwaka hakuhĩ na korwo nĩ stage yumaho kana kĩnyuĩro kĩa maguta rĩrĩ rĩngĩ nĩ gatuĩkire gataũni ũhoro ũcio wanjagĩrĩria atĩ ũhoro ũcio ũkoraga taũni nyingĩ rĩu nĩ ciakũra cianeneha gũtirĩ motungata gũtirĩ na barabara gũtirĩ na kĩ inyuĩ mũkĩrenga mĩgũnda mũrĩ ta masurveyor rĩ nĩ mwĩraga mwene mũgũnda ũyũ nĩ twagĩrĩire kũrenga bara twagĩrĩire kũiga indo ici kando thĩinĩ wa county government ibati mĩgũnda nĩ ibatiĩ gũthiĩ approval thĩinĩ wa county government nĩgetha ũheo nyamũ ĩtagwo office of PPA2 na nĩo mahathiĩ makarora mũgũnda ũcio rĩ wĩigana atĩa mũgũnda ũcio na nĩ mekaga nyamũ ĩtagwo spatial planning ya kũmenya angĩkorwo mũgũnda nĩ ta 5,000 rĩ mũgũnda ũcio nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũgĩcarenda kĩndũ ta cukuru trading center ona kĩharo ya ũthaka ona kampi ya cibũ nĩ ũcarenda o mũgũnda-inĩ ũcio waku wothe rĩ tondũ nĩ wakĩimagine mũgũnda wa ĩka 10,000 nake ũcio ena ĩka 10,000 na hatirĩ police post ũguo no mũhaka ũkorwo na regulation ya county government ya kũregulate nginya radius kũmenya mũgũnda ũcio the minimum ĩkarĩjie gwatwo mũtiga fragment mĩgũnda ĩtuĩke ningĩ tarĩ gĩcagi gĩa kĩbera ũguo nĩ kũrĩ watho ũcio wa kũregulate the minimum size o harĩ hazonĩtwo tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa Maathai nĩ kũrĩ handũ ũngĩthiĩ ũigue gũkũ gũtingĩetwo mũgũnda thĩ wa ĩka ĩmwe mwena ũcio gũtingĩetwo mũgũnda thĩ wa ĩka 10 tondũ twakĩenda nyamũ citagwo industries tũtigakinie mĩgũnda itũ tũkorwo na minimum itũ kĩrĩa wanjũria gĩtũmi kĩu gĩa gũkorwo atĩ nĩ ũthiĩ wakora handũ ona hatirĩ handũ wa gũpaki ngari rĩ nĩ tondũ ĩno ĩbatiĩ gũkorwo county government yenyewe ĩkĩregulate mĩgaĩre ya mĩgũnda nĩ harĩ barabara tugaga mũgũnda ũrĩa minimum barabara minimum nĩ 9 meters ĩrĩa hihi iragaya tũcunjĩ tũnini na wakĩga makĩria ma icunjĩ ta 20 ĩgakorwo 12 meters ĩgathiĩ 15 meters o ũrĩa ũragaya mĩgũnda mĩingĩ ũrĩa mũndũ mũnene rĩ noguo naguo barabara ithiĩte cinenehe ũguo planning thĩinĩ wa Kenya nĩ ĩbatiĩ mũno kũrorwo nĩ arĩa maragaya mĩgũnda na arĩa marathiĩ makĩhĩtũkagia approval icio matikahĩtũkie na njĩra cia ngungo tũtikaenda kuona ũguo ũraiga na wagire parking na wagire police station
no wagire handu mugithi guthaka no imagine mwe congested nginya gutina playground gutina na hindi ya ithurano tugena voting area so ne county government iheto responsibility yo ya ku regulate na ku reform na ku policy njega igutwana horo wa migunda yeah. Nĩkĩĩ kĩngĩkwo hihi ũrĩ ta surveyor thĩinĩ wa taũni komagia ta rĩu taũni ya ta Mũlolongo ũguo nĩguo yanjĩrĩirie na rĩu mũthĩ nĩ nenehete ĩrĩ mũkĩra-inĩ wa barabara no kũu thĩinĩ ona waingĩra ũguo atũrĩkania nĩ ũkuona gũtirĩ na mũbango mwega ngũthi kũrĩa kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ taũni ta Caka ona ĩrĩ mũkĩra-inĩ wa barabara nayo noguo hana nĩ kũrĩ tũtaũni tũthiĩ twĩyumĩrĩtie ũguo rĩu tondũ nĩ cianjĩrĩirie rĩ kuri ndo ngikwo migunda yo maita maingi mucoki munda iyo mingi muno yari ya andu kiumbe no uyu mundu rigi no wathi ta ugethi mikaini ugethi twana sentence nyingi ri no iwa kwari kwangania ta ugethi hara haitu gitaru kwari kwa guka by the way no wendagia duka tene 1945 hau no wendagia akembia gatauni kanini ugu akembia kwedi tumiga tuni twake ugu eventually akiana ki na gatauni kari hau ugu no korwo thirikari ni okite tene kamenya ati handu haha within 40 years to come or 15 years to come ni akohena city ni mangiaotie kwamba guthengereria matikahena migunda hau uguo mathengie ta broko ya eka ta magana meri kana eka 10,000 ikamenya iyo ni city ya kwa riku it is as a result of poor planning thini wa Kenya ugizo bururi ta wa Tanzania gutiri mundu ngiwe taito yake taito ya Tanzania ikorwa under the custody of the president gutiri ati mundu gate mundu ni public ugu Tanzania ni ugithi Tanzania mathaa maya wende kurima uthia kwa ngirigaca ukamwira nyoni haria ngurima mugunda wakwa anywhere ne uthia ku point rima haha ni fact no gwada ika 10 ni kunengera ika 10 issue reo kune ati private land ona public land ni ciatwikisia private ni ukuraga handu hari thoko andu mathi makioya mugunda ucio handu ha sawmill mathi makigania uguo responsibility ya county government no kora na officer niguo uracungeri maundu maya turajuri horo wamo yes muri ta masurveyor muganagia mugunda ate ithu tugamura kurigana na uria tugithomete na uria mwene ukienda tondu ungithie ugai wa migunda no mwaka mwene ambia a draft uria mundu gwika atia ko ni mata 10 agirwo ni mubaba ori ni okaga kwira ati ndira ugai mugunda ucio kuma kuri iguru though ni tumaheaga nyamu itagwo ni tugithomete horo wa survey or planning ni uthi wa higo muthuri akwira ndira mundu ahutie rami na ahutie karui okwa mugunda ucio ri ni muceke muno ni tukira muthea utiguthi uguo ni turuta barabara mugunda ucio mundu akona wari wake although andu aingi matira kuigua uguo mendaga kuhutia rami ni makahutia kuria rui ruru itu ata surveyor ni kuma advice based on planning tukama plan ya wega tukamahe kurigana uria ithu tuthomete nigetha tukona kindu gitagwo a better radius yeah hari horo wigi ugayania wa migunda ni gacunje kariko kanini muno na andu amwe makoretwo manyithite miamwe ni makoretwo makiuga guku thiini wa bururi wa Kenya toguo atararia Tanzania gutire na mawatho marumu wega mahoro wigie muno makiria thuguri ya migunda ati wakora mugunda utinangirio watinangio ni hakuhoigwa andu marenderio 20 by 30 na no ukuna muguri ayo gakogora gacunje kau gwiciria migunda thiku ici guti mundu wothe agithokoma mwana mucoki na agithokoma mathama yari uthokoma nigetha hindi imwe akona kamunda gaku no ni wakora migunda iri hakuhi na ofita gwitu Kikuyu ri ni very expensive ina goro muno no ni kuhiye Kikuyu tondu ringi ni kuhiye Nairobi unu ukora andu ingi matira guthi haraihu muno na kuria marutagira wira neo regi mathia regi mundu akaigwa thuti ba kugaya mugunda ona kanya macunje kanini nevertheless mugunda munyi muno urigana na kuria uri kuri ni nyamwe tohende mwitagwo zone o county ni ko igi zone Kigathi handu haha ri ni high industrial area the minimum ni ka 10 ira mungigaya handu haha ri naho ni agricultural land the minimum ni 50 by 100 oiko ni kwenda kugaya mugunda ucio less than 50 by 100 ni hari watho witagwo wa change of user no thiwe onje mwitagwo change of user nigetha mugunda ucio ume from agricultural uigire either ni residential kana uigire thini wa commercial ni guthi uchange user ni county government nigetha ona keke kibauge ni kwenda kwambi ko develop machinery yako ha ne one subject o kuri andu ona one matima participate magwira kana ni tukwenda ka tutikwenda by the way nyakiganda gigi yako ku kwanyu ni ubati muta maoni kana mukwenda munugio ni gas iyo kana mutikunugio ni gas iyo iyo ko thini wa nyamu-ini ya county government nigetha ya approve so the minimum depends on where you are na kuria county is on it yeah taito yumaga gacunje kaigana atia kanyihite muno
Taito nĩ kuma okerero the kĩngiuma bora nĩ yamba ya ogo nĩ ya change of user nĩ ya subject to nyamũ ĩtagwo change of user nĩ ũkona taito cia town nĩ ũkora ina 20 by 80 ici cia town ta Kikuyu 20 by 80 na cina taito to nacio nĩ cia change use ti cia kũrĩmwo nĩ cia kĩ nĩ cia commercial rĩu ciĩgia thĩinĩ wa commercial rĩ rĩu nĩ tawambia kũrĩha rates rĩcio nĩ rĩtabo tondũ nĩ kuga wĩna income ũrambia wĩka atĩa gũthũkũma okorwo nĩ ta nyũmba nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩrĩhĩra nyũmba nĩkĩo ira-change use angĩkorwo nĩ agriculture nĩkĩo tũragĩa na nganja nĩkĩo atũma makĩambia kũrĩti mĩgũnda ĩrĩa na kũrĩa nĩ harĩ kũndũ gwĩtagwo natural dacha na kũrĩa gwitũ kwa Maathai kũu nĩ mahiga makoragwo kũndũ kũu ũheagwo 5 acres ũkaigua mũgũnda ũcio no wendio ta 300,000 no gĩthiĩ gũchanjwo nĩ kaũntĩ nĩ wachanjwo makĩria ma 600,000 ũkarigwo mũgũnda ũcio wa value yaguo rĩ na kĩrĩa wanengerwo rĩ ĩtiratwarana ngwĩciria na ka disparity nĩ batiĩ kanjũ ikare thĩ yambie ĩkorwo ĩtarĩ gũkorwo ĩrĩ thĩ yambie gũkorwo na mechanism ya kũmenya nĩ ha tũkũrĩia kĩndũ kĩna ha matiĩ kũmenya kanjũ mangĩrutithania wĩra na value nĩ makona hena nyamũ ĩtagwo valuation rule yao act ya 2016 hiyo na nĩ maracokirie maramĩongera tũmoto tiganĩte 2023 na nĩ makona valuers yao enyewe county nĩ ikona valuers enyewe nĩ ikona physical planners ao enyewe nĩ marakwĩra before ona surveyor athiĩ mũgũnda nĩ mathiaga site visit na matirĩ magĩthiĩ na hĩndĩ ĩmwe makĩrora nĩkĩĩ kĩreka atĩa koguo nyamũ ĩno yothe rĩ maũndũ macio mothe ma planning mabatiĩ gũkorwo mena county government to mahetwo planning mũndũ wa plan woru no tũcoka gwĩka atĩa kũ blame okorwo tũrĩ na sewer line mĩgũnda ũgĩatũrwo no tũ blame-aga nĩ tũkĩrĩ na ũhoro wa nginya harĩa hagĩte maĩ nĩ harĩ mita iria batiĩ gũkorwo ũgĩthengerera maĩ-inĩ macio 30 meters nĩgetha wambie gwatũra mũgũnda wao ĩyo nĩ batiĩ ningĩ gũthiĩ approve na thiĩ kwa NEMA na thiĩ kũrĩa gũthiĩ nĩgetha approve nĩgetha at least ona twagege nyũmba ici iramomoka to rĩngĩ iramomoka tondũ nĩ hagire mũndũ ũkũmera hau mũraka nyũmba icio rĩ nĩ hakuhĩ na rũĩ na nĩ harĩ mita cia iria ibatiĩ gũkorwo igĩthengere then be good to go Bwana Kigathi nĩ ndagwĩtĩra mũgũnda wĩta surveyor kana thorobeya ndĩna mũgũnda wa ĩka tuga ngiri ta 4 ũcio wĩkũ ndĩna indo yes so wĩta surveyor nĩ wĩra waku kũndarĩria rĩu mũgũnda ũyũ rĩ mũcoki nĩ wagĩrĩire gũtema ta ũguo atũtarĩria gũtema bara iharo kĩ angĩkorwo ũrabanga gwatũranga mũgũnda ũcio ũwendie no niĩ mwene nĩ niĩ ndĩna final say kana watho nĩ wagĩrĩire nĩ ũndindĩkagĩria nĩgetha ũtigĩrĩre ndarengwo bara icio no ngwĩre nĩ ndaigua ũrĩa ũrauga no niĩ ndĩrenda ũndinangĩrie mũgũnda ũyũ ũtegũtiga kĩndũ nĩ niĩ ngamenya ũrĩa ngeka na mũgũnda ũcio nĩkĩo ngũria atĩrĩrĩ nyamũ ciothe nĩ subject to approval tondũ rĩrĩa mũndũ atũra mũgũnda mũtirarũgamĩra handũ hau nĩ kũrĩ board cia sub counties iria nĩkĩo njuga mũgũnda ti waku 100% tondũ korwo mũgũnda nĩ waku watũra no atũre ũkwenda niĩ mũndũ agĩthiĩ njĩre atũre 6 meters atĩmwĩra niĩ ndigwatũra tondũ ndĩngĩ approve kũrĩa yathio thĩinĩ wa board maũndũ marĩa mathiaga kũrora rĩ na board ĩthiaga rĩngĩ once in a month nĩ kũrĩ na athuri a board na chairman wa board akorwo DCC na athuri makĩroretwo mathiaga kũrora ũrĩa mũgũnda watũrĩtwo nĩ ũbatiĩ gũthiĩ na nyamũ ĩtagwo scheme plans mũgũnda ũcio watũrĩirio hana atĩa nĩ ũramiti threshold ya kĩrĩa kĩrĩtwo nĩ watũrĩtwo na barabara ĩrĩa ĩrĩtwo thĩinĩ wa katiba nĩ ciatũrĩtwo portion nyingĩ makĩria ibatiĩ gwatũrwo maũndũ macio mothe nĩ ũcarĩrĩte party ĩmwe a percentage kũringana na mũgũnda waku ũrĩa ũtariĩ ũguo mũndũ ũrĩa mwene mũgũnda ndakona final say ya kĩrĩa gwatũra tondũ no mwaka rĩthiĩ approve nĩ either county surveyor kana D surveyor kana provincial surveyor mbere ya wĩka atĩa ona surveyor ũrĩa ũthiaga mũgũnda rĩ ndakorwo final nĩ mathiaga meka mathabu kũrĩa kwa approving menya mũgũnda ũcio watũrwo nĩ surveyor rĩ nĩkĩo njuga mũndũ ndingĩũra ũguo tondũ ndeka mathabu makwa ndaiga mũgũnda ũcio ndatũra nĩ ithi 8 no na rĩngĩ mwene kũnyita nĩ ithi 10 harĩa thĩinĩ wa nyamũ ĩtagwo ya board yathiĩ kwena mwaka ĩkompĩo kana mũndũ ũcio nĩ mũkinyu kana ti mũkinyu kakĩrwo njoke mũndũ ũrĩkũ koguo ndakona final say ũrĩa ekuga na ũrĩa ekwenda gwatũra mũgũnda thĩinĩ wa wandĩki wa mohoro rĩ nĩ tũrendĩkia mohoro amaigĩrĩra kana fake nĩ kũrĩ mandagĩtarĩ amaigĩrĩra thĩinĩ wa ũthorobeya rĩ nĩ mũrĩ kĩo ta kĩu nĩ kũrĩ mekuo nĩ kũrĩ surveyors makorwo matarĩ makĩrĩ okuo na nĩ kũrĩ body itũ ĩtagwo ISK na nĩyo ĩtũregistaga ISK nĩ Institution of Surveyors of Kenya o ta ũrĩa ona kwĩna LSK na nĩ kũrĩ board ya surveyors arĩa makĩrĩ register na licensed surveyors
bodi nĩ hotaga kũ accommodate andũ acio othe na makarĩgĩtwo na nĩ mathiaga irathi ya gĩthoma 1 2 3 kwa mĩaka rũkerũ rĩ nĩ makĩragwo rĩu tũrathoma mwena ũyũ ũngĩ na ũrĩa wake njũrĩ ũtiagĩte andũ a mũthemba ta ũcio nĩ ũkora mũndũ ũgucirie buti kamba na nĩ ũgĩthiĩ ahutie buti kamba no ndionete aingĩ pasi tondũ nao nĩ makĩmenyaga wathokerio kuo nĩ makĩnyitwo na no makĩrĩaga kũrĩa magũkĩrĩra no mũndũ nĩ akĩmenyaga atĩ mũndũ ũcio survey wa mũnenge nĩ ekũrĩkia wĩra waku nĩ register nĩ license nĩ kũrĩ maũndũ macio nĩ ndikũrĩ marora mũno mathiaga nginya nyamũ ĩtagwo portal citũ magatũra kũ thĩinĩ magagĩtuona koguo gũtiaga merĩ okuo na no magũkĩrĩa indo cia andũ o tondũ endia amwe no makĩrĩa okuo arĩa makĩrĩa mĩgũnda mĩũru tũkĩrĩkĩrĩria haha ũhoro wĩgiĩ planning rĩ tarĩ tũngĩrora thĩinĩ wa kaũntĩ ya Nairobi mũciĩ wa Nairobi thutha wa bũrũri kuona wĩyathi Nairobi ndĩarĩ na andũ aingĩ na yarĩ na andũ matakinyĩtie nginya milioni 1 rĩu ĩratemera andũ milioni 5 na hĩndĩ ĩyo sewage ĩrĩa yekĩrĩtwo no ĩrĩa yahũthĩka mũthenya wa ũmũthĩ mabarabara makĩtwo ũhoro wĩgiĩ reri na maũndũ mangĩ ta macio ũgĩcokia kĩũria gĩkĩ kuma ũrĩ surveyor kana thorobeya rĩ kĩndũ kĩngĩaga planning kwa ihinda iraya nĩ makinya marĩkũ mangĩanjia gũkinyũkio ma kũgeria narĩ kũgarũra ũhoro ũcio kana kũhorohia moritũ kana mathĩna marĩa marĩkũ one no wonire hĩndĩ ĩngĩ kũrĩa Tanzania nĩ mathengirie capital city yao ĩrĩa yarĩ Dar es Salaam makĩtwara Dodoma tondũ Dar es Salaam nĩ gwathiĩ ũkeneka kwĩna ũnyaru wa maobici marĩa matiganĩte kĩndũ kĩrĩa Nairobi ĩbatiĩ gwĩka nĩ turonire twarĩ na ũhoro wa Konza City na Konza City nĩ okĩte ngetha hote decongest nyamũ ĩtagwo Nairobi City mangĩhota mĩtaratara mĩega nĩgetha mahote gũthengia maobici mamwe gũkũ mamĩtware ta Konza City mamĩake na ĩrĩa tagwo Silicon City Silicon Valley rĩu ũyũ no mĩtaratara tondũ mathaa maya Nairobi harĩa ĩkinyĩte rĩ nĩ ĩkinyĩte mũico arufu ndĩngĩthiĩ beyond arĩa ĩhana tondũ mũtigũra mĩgũnda ya neighbors mũmĩcukume ogo nĩ ta sewage ĩrĩa ĩkwĩra Ruai nĩ kũihũra ihũra maũndũ mothe gwĩcia Nairobi na ti city gwĩkenera gwĩka atĩa the best thing the country can do nĩ kwambia gwĩciria Konza City mamĩthondeke decongest na thengi maobici mamwe matwaraga na kũrĩa ona ta Kikuyu ũguo gwitũ ũgĩthiĩ gũkunĩka taũni kanini mũno na kono tuone ndaigua mena mbango nyamũ ĩtagwo Agri City na hau ũguo hetwo Kari which is a good idea kũthengia city na gũthengia maobici me thĩinĩ wa taũni matwarwo handũ hangĩ nĩgetha ona mũingĩ ũtige gũcukumana mũno nyamũ ĩno ĩtagwo environment nĩ yathũka mũno climate change ĩrarehwo nĩ maũndũ macio koguo nĩ ngũrarĩ wega mũno tũcarie handũ hangĩ hau city kĩndũ ona ĩtwa mwena wa Mozambique na kũu ũguo capital city rĩu no makũre tũkĩrĩkia ũguo atarĩria mũndũ ũratũthikĩrĩria na gũtũrorera haya kũrora ariguo ũhoro wĩgiĩ ũici wa mĩgũnda thĩinĩ wa thũgũrĩ wa mũgũnda ũkagera kũ ũici wa mĩgũnda nĩguo ũrehete ũhoro mũingĩ mũno na ndĩ warĩtie mũno thĩinĩ wa media station nyingĩ mũno na nĩ tũkĩrĩ na ũhoro ũcio wa kwenda kũmenya atĩ nĩ tũgũkire by the way kĩndũ kĩmwe nĩ kambuni icio cia Kenya under one umbrella called LESA Association of Real Estate Stakeholders na tũrambia kũrehe kambuni hamwe nĩgetha mũndũ wothe waiyĩtwo mũgũnda ũrĩa wĩ diaspora ũrĩa wĩ Kenya rĩu tuna code itũ atĩ wenda kũmenya kambuni fulani kũmĩhinya handũ fulani na tũrocemania tũrĩ ithuothe for the first time andũ a mĩgũnda makoretwo me kĩndũ kĩmwe marona mĩtaramĩrura no nĩ marokire kĩndũ kĩmwe maiga rĩu tũtigũkinya handũ hau rĩngĩ tuĩke nyamũ ĩtagwo self regulation sanitizing the industry twĩre mũndũ wothe ũrakonia andũ rĩu mahinda make nĩ makinyu tondũ tũhĩgĩte tũkamenya ithuĩ tũrathũkũrio thoko citũ nĩ andũ arĩa maganire tene na mũndũ ũtarĩ thĩinĩ wa nyamũ-inĩ ĩyo itũ ĩtagwo LESA rĩ nĩ tũramũona tũkamenya ingĩra tene ona ongorwo na mehia rĩ Jesũ oyaga andũ arĩa mehĩtie magathambia matuĩka andũ ega tũtiahũra mũndũ twa-invite o mũndũ wothe thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩgetha mũndũ ũcio ũthire retire rĩ ta baba witũ arĩa wa county government ya Nairobi rĩ oka retire rĩ ena mbia ciake rĩ nĩ athiĩ agũra mũgũnda rĩ na mũndũ ũcio akora mũndũ ũcio nĩ wamaigĩrĩra rĩ hatirĩ mũnĩrĩra rĩ mũndũ ũcio arakua tene mũno arakua nĩ diabetes na akua nĩ mwĩtagwo pressure tũtikũra aciaria itũ na arĩa me mũrimũ maiga atĩ nĩ gũkũ kwĩna mĩkora rĩu tũramahe hope atĩ nĩtwambĩrĩirie thabarĩ njerũ gũtirĩ mũndũ ũkendia mũgũnda ũtarĩ taitũ na gũtirĩ mũndũ ũkendia mũgũnda wĩna taitũ igĩrĩ na twĩkĩra registrars othe a Kenya ng'ima makĩrora kĩndũ gĩtagwo title deeds matikaneane taitũ iria fake wa mũico mũndũ wothe nĩ abatie Kenya mũtagwo due diligence before ũthiĩ ũgũre mũgũnda na nĩkĩo ndakũra surveyor nĩ component ya hinya mũno
to survey no menyaga handu hana hega thina handu hana biko ni tijeka twina uzu macini cia bata muno ni twahũthĩra Google Earth kũmenya mũgũnda waku harĩa ũrĩ haha njikarĩte thĩ na kũria nyũmba ĩno nĩ yaku na rũgiri rũhana ũguo ngamba ngakuonia site yaku na gawĩkĩra beacons ngakuonia mũthiũrũko waku wothe njĩkĩra beacon thimũ-inĩ I'll do the beacons ona ngũthimia mũgũnda waku nĩ thimũ-inĩ haha ngwĩre mũndũ ũcio ndona ta areka ithano no nĩtũgũthiĩ site nguonie mũgũnda waku nĩ ũrĩkũ na ngwĩre kana nĩ ũraencroachire neighbor waku nĩgetha hĩndĩ ĩngĩ tondũ twĩna macini cia bata mũno mũndũ ũcio eka nyũmba ya milioni 10 ndakanakinya handu atharũrio nĩ neighbor tondũ nĩ athiĩ kwene. Ũguo surveyor is a major component thĩinĩ wa as issues that is concerned. Asante sana. Thank you so much. Thank you muno. Ciũria tũmacio nĩ nyingĩ hano ndiramanyire mũndũ ũtũ Karo kama ũtũrĩkĩria hau. Asante sana Kigathi Kionywe. Thank you muno. Asante sana. Nĩ gũtũmenyithia ũrĩa na he tũmacini tũngĩ nyonaga makĩrũgamia inyuĩ mũrĩ ta ma thorobeya kahana tarĩ kũmũrĩka karamũrĩka etagwo RTK rĩu kau nĩko gathiaga gakĩmenyaga kau nĩko gĩ mũno kamenya bacon harĩa ĩkĩtwo tene ona China mathiĩ na kanyamũ getagwo RTK nĩ macini ta igĩrĩ gwakwa wabici cima 1.5 ũguo na nĩ njega nĩ kamacini karĩ goro ũguo nĩ very expensive ana nĩ ndĩragũire thĩ China woka but a very expensive machine na nĩ njega tondũ ona ũngĩenda kũmenya raini haha rĩ to mũhaka ũtharie haha nĩ yakũra raini ĩgaira athiaga karĩrĩte na hatirĩ wa kũgucia buti kamba rĩngĩ okorwo nĩ mĩtĩ yatemagwo tene rĩ mũtitũ rĩ ndũgũtema mũtitũ athiaga karĩra harĩa raini ĩrĩ nĩ taka mũtĩ ũguo no another technology. Asante sana. Thank you muno Kigathi Kionywe no tuma nake muthenya ũmũthĩ nĩ thorobeya kana surveyor gĩtũtarĩria mamwe ma maũndũ marĩa thirikari cia kaũntĩ irakinyũkia nacio ikĩgeria kũngania mbeca makĩria na gũtuĩka andũ amwe nĩ mararĩra na nginya ũhoro wĩgiĩ mĩbango ya mataũni ĩrĩa twĩtaga urban planning tũngĩaga kwĩbanga mũtũrĩre nĩguo ũgũtũbanga tũkũingĩha tũhatĩkane kũndũ kũu gũtirĩ na barabara nĩ kwagĩa mwaki ngari ya kũhoria mwaki ndiona gwa kũgerera mwaki ũcio nĩ woraga andũ kana wacina nyũmba kana maũndũ mangĩ moru makĩhanĩka koguo twaga mũbango mũtũrĩre ũgatũbanga arĩ ithuĩ. Asante sana. Niĩ njĩtagwo mũrĩki wa mũcokia hau no tũgũkinyia mũthia ndurumeni na nginya mohoro maitũ tũrĩkĩrie mwena ũyũ niĩ ngũrĩkĩrie haha no ningĩ mũkĩra ũrĩa ũngĩ Kathoni Wanjihia nake no ũcio kugĩrĩa ũhoro. Ngatho cia mwanya mũcokio ũndũ mwena mũgeni witũ mũthenya wa ũmũthĩ na ngatho cia mwanya nawe mwĩroreri nĩ ũndũ wa kũnyita itemi harĩ gũtwĩrorera o ũndũ ũmwe na ndũmĩrĩri iria watũtũmĩra tuma hamwe na Liz Wangarĩ thĩinĩ wa metha ya ũtaũri na njĩra ya ciĩko. Niĩ na niĩ njĩtagwo Gathoni Wanjihia ngakwendithĩria ũtukũ mwega.